Niriguo rwa mwana ruria rutangikũrĩkana nĩ mũndũ ũngĩ o wothe otiga mũciari. Ruo na kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa gĩtanahithĩka mothiũ-inĩ ma family kenda iria cigwĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ wa kuiga miiri wa Chiromo niguo gukurana miiri ya endwa ao. Mũtaratara ũyũ ũrĩa woire ihinda iraya uma wa kieha na maithori aingĩ makĩremwo kũhingĩrĩria kĩrĩro mategwĩtĩkia maitho mao arĩa angĩ makĩyũmia na kũiganĩra na maumĩrĩra. Andũ atatũ harĩ o family nĩo mekũheagwo kanya ga kũingĩra gũkũrana mĩĩrĩ na arĩa twaranĩirie nao makiuga matinahota kaimana gũkũrana endwa ao. Ũrĩa tũgwĩciragia no tũthiĩ atĩ tũteithĩke atĩ tũmenye mũndũ witũ tũtinahota kũmenya tondũ twathi twakora nĩ mahĩte biũ ũndũ ũtangĩtambũra mũndũ. Kuona mĩĩrĩ ĩno ndĩngĩkũrĩkana na maitho, Uthuthuria wa DNA nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia twerekeire. Mĩĩrĩ ĩyo yothe no nginya tũrute samples na no nginya tũmĩ subject kũrĩ process ya DNA nĩgetha tũkorwo twĩna ũma atĩ mwĩrĩ ũyũ tũranengera family ĩno nĩguo wa family ĩyo. Ona kũhana ũguo andũ a nyumba ici nĩ morĩtio kũgĩa no kirĩrĩria kuona ũthuthuria ũyũ waya kuoya ihinda iraya gũkĩra ũrĩa megũtanyĩte. No tuge nĩ process ĩtarĩ hũthũ twahota kũbozwo gwĩka DNA ya kuma kwĩ mahĩndĩ na ti ũndũ ũmwe na DNA ĩrĩa tũngĩka kuma gwĩ thakame, koguo process ĩyo ĩkũgaidwo twatonya thĩinĩ wa mĩĩrĩ during postmortem tũkagaidwo nĩkĩ tũkoya. Gukinyiria rĩu namba ya andũ arĩa makuite kumana na mutino ũyũ nĩ andũ 16, rĩrĩ na wangĩ 47 marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta na 8 makarekererio kũinũka thutha wa kwamũkĩra ũrigitani. Akĩaria rĩrĩa gũcereire arwaru aya thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ family cia arĩa marakuiriire mutino-ini ũyũ, kũrĩa ningĩ augĩte thirikari nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani kũrĩ arĩa othe marahutirio. Njuge arĩa ndaria nao aingĩ ao mena kandi cia NHIF nĩ maragatĩte kandi na arĩa matagatĩte nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũmateithia ta thirikari nene nĩguo mahote gũcoka kwambĩrĩria maũndũ mawĩra mathiĩ na mbere na mawĩra mao. Maumĩrĩra ma ũthuthuria ũyũ kũrĩ mĩĩrĩ yothe 16 nĩmo matanyĩtwo kũheana mwerekera na ũguo kwa ihinda rĩrĩ family ici cigũthiĩ na mbere o gweterera. Aingĩ megũkĩte na matanya atĩ nĩ mekũhota gũkũrana endwa ao, ũndũ ũrĩa ũtanahotekeka kumana na mahĩa marĩa marakorirwo makĩhĩa, ũndũ ũrĩa rĩu ũtanyĩtwo gũkũranwo na ũthuthuria wa DNA ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia twerekeire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, ĩtagwo Ngena wa Wandĩro.